Okal Joel, Garissa County. Thutha wa kũgĩa na ciikaro kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ, ministry ya ũrĩmi nĩ ĩgĩte na gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mawoni ma mũthia gũkũ Nairobi. Kwa ihinda iraya rũhonge rwa ũrĩithi wa mahiũ rũtikoretwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrũmbũiya arĩmi, na amwe a arĩmi arĩa marauga nĩ mariganĩire itari-inĩ rĩa arĩmi a mahiũ nĩ arĩmi a bunda. Over 10 million Kenyans who are in the livestock sector. We need to help them to get their livelihood from their income, their economic empowerment from there. Tondũ nĩ tũkoretwo tũtarĩ na mandagĩtarĩ makinyanĩru ũhoro-inĩ wa gũthondeka bunda, tondũ nĩ tũronete kwĩna nginya fly cirokĩte kũrĩa arĩmi bunda, cigakorwo nĩ cirathĩnia bunda, nginya ũkona nĩ cirarĩa bunda nginya ĩgakua. Kũhingũrwo gwa ceceni cia kũiga njanjo cia mahiũ o ũndũ ũmwe na ceceni cia kũiga mbegũ cia ndume matũũra-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi marauga merĩgĩrĩire nĩ mekũmagarũrĩra ũthiũ wa ũrĩmi ũyũ. Mĩrimũ ĩkiumĩra ũguo, gũkamenyeka nĩ mũrimũ ũhana atĩa, tondũ nĩ andũ mareka research, mahiũ magathondekwo nĩgetha ng'ombe ya maitũ ĩkũrĩa rĩ ĩgathondekwo ĩkagirĩrĩrio gũkua. Borani nĩ ng'ombe ĩkoretwo ĩ ya bata mũno mwena-inĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa nyama, no nĩ ĩthiĩte handũ ĩkoywo nĩ mabũrũri mangĩ magatuĩka nĩ ta yao. Rĩu rĩu iganda icio nĩ igũtũmĩrwo nginya kũiga mbegũ icio na kũ multiply. O ũrĩa mbegũ cia ng'ombe cikoragwo cikĩheanwo, ũguo noguo tũngĩona na ithuĩ arĩmi a bunda, ũkorwo kwĩna mbegũ ciraheanwo nĩgetha gũciarithania gwa bunda gũkorwo gwĩ kũingĩ. Ũtonga wa mahiũ ministry ĩno ĩkiuga ũkoretwo ũkĩaga kwendio nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ikĩro, na nĩkĩo marenda kũnyitanĩra na athondeki a irio na ndagĩtarĩ a mahiũ gũtigĩrĩra mahiũ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũrĩithi ũyũ nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri. There's a lot of interest from the Middle East. Though we are exporting, but we have big challenge because we have got the challenge of outbreaks of disease, for example, FMD, and therefore it restricts our exports to that region. Gwĩtĩkĩrĩka kwa ũrĩmi wa mbamba nyongerere hinya wa kũrũa na mĩrimũ na tũtambi gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio GMO kũratanywo kũhũthĩrwo ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ nĩguo kũnyihanyihia ngarama ya ũrĩmi ũyũ. When you mix the dairy meal, cotton oilseed cake plays about 30% of the total ingredient. So we shall be able to reduce that by that amount. Mendekithia maya magĩtwarwo ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kwarĩrĩrio nĩguo matuĩke watho, arĩmi marehoka mendekithia mao nĩ mekĩrĩtwo ho nĩguo watho ũyũ ũmagune igana kwa igana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.